kuhe mweke through ihoya rĩa kwaya. Umuthi toguo turona noguo twathie tukirikagiriria ni muthenya wa kwaya. Muthenya wa kwaya ni muthenya wa ku appreciate kwaya na kumonia ati matinaga na kumonia ati wira wa Ngai nduhane na ukombo ona hanini. Ona gutari kiheo turamahe atikei toguo marathire mashindano maraheo kiheo. Ithuĩ nĩ kumonia ati ithuĩ nĩ tukenaga muno nĩ inyuĩ na tondu ũrĩa mathaa mathiĩte tondu nĩ thaa 8 itigaire ndagĩka 4 mureke thiĩ na ihenya o ta ũrĩa ingĩhota. Ũhoro wa kwaya no tuhananirie bata wa kwaya na wini no tuhananirie na kana karĩa gaciaragwo. Atumia nĩ moyo ũhoro ũcio muno, ona ithuĩ athuri nĩ tumenyaga kinya ciana ciria ciarĩtwo mbere ati mwana aciarwo kindu kĩa mbere atanyagwo eke niki wathio kulira. Undu wa mbere no muhaka mwana nĩ arira na kangioneka takaracinjia kaguthagwo na haha kaigwe karuo keho karire karute mugambo. Kwaya ni mugambo na ni mugambo wi bata muno muno makiria o toguo mugambo wa mwana ucio waciarwo wi bata rwi ruri rwa kugatiriri nie ndiho ndi muoyo na ndamberia kuhuthira ciiga iria Ngai ahete. Kimwe ni kiu kia kuigwa ni feelings ni kwenda ni kwaga kwenda ndina choices na ni ndoka uri ongi no tuhananie horo cio na kirindo kiu kia mwana tondu mwana ariraga nigetha onie nyina na aria mamuthiururukiirie ati we nioka ni akinya ni makuu kungi kou atarone menyekaga niki gikuitwo ni nyina. Na wa mwisho na tigwo mwenyinyi muno ni ati mwana wararira nigetha ambirie gu communicate kana kuheana uhoro tondu njira iyo noyo tu angiamba kuheana uhoro na kana ni gaikaraga muno miaka waigana ona gakiri communicate na kurira tondu kana ne thutho icio gaikaikara kambiria kinya gugitheka na gukena gagatwariria na tukoiga uyu aroiga atiriri uyu arathura atiriri. No njugire uhoro wa wini uhana uguo ni so important. Mukristiano wothe atuika mukristiano undu wa mbere uria wa goro muno ni rwimbo. Ona giuka nyumba ya Ngai ni rwimbo. Nenguingira hingo ciake ndina ngatho nyingire ndina ugoti kiugaga muthenya uyu heanitwo ni Jehova getondu ni angenetie. Tugukinyia hau rwimbo ruu kwenda kuga ati ona tuyuka nyumba ya Ngai turoka kuga ni ndoka, nimeingia nimetoka kule kwingine sasa nimekuja kumenya kende kuo kumenya kende na maundu maria ndoka gwika na ni mongwenda gwika na ndikugarurwo ni mundu ungi. Mwana ugikamugarura wendo uria oima naguo ni ukurutanga kawira. Riu ri kwaya niki? Kwaya ri ni gikundi gicokanirire hamwe kina matanya o mamwe makurutwo uhoro ucio wa wini mwega uria kungipatie kuinwo na muno muno thiini wa magongona ma kanitha. Iyo niyo itagwo kwaya iria cokaniriirio ikarutwo wega ikanyorothwo mugambo na notes na muno muno igakorera hariririo ni undu wa magongona ma kanitha. Na nikio wa mutongoria na mutungatiri akiuga kwaya tutongorie ina rwimbo runa kwaya tuhei rwimbo. You are so important ati korwo mutiriho ni ndiura kunge korwo kuhana ndie tono mugithiangaga ringi makanitha mangi akorwo ni uthiite ugakora kanitha utari na kwaya ni urakiona ngurani iria iho. Uhoro ucio ni very important ni undu wa kwagiria wini na nikio tucaragia mwarimu na akerutira agoka guthondeka kiheo kiu Ngai atuhete kirungaririre wega nigetha uini umage wina mucamo. Riu ri uini thiini wa kwaya ni mwito turia tuga is a calling, is a vocation. Ni gwitwo muini ucio ukite kuga ni ndoka nigetha nyonio kuina wega njokaniririo mugambo wakwa wega. Mundu ucio nama ni gwitwo akoragwo etitwo ni Ngai o ta uria naka mutungatiri akoragwo etitwo arute wira wa kuheana wa kuruta magongona
na akiogetwo ngiagetwo nigetha athambagie kanitha uria ungi agetwo ni oguo no ndu wa magegania ni tondu atiriri umenye ni gwitwo ni vocation iri gutire mundu wa kwaya haha na ni njuiria dini ndirarira kuri na treasurer ati ucokaga guka kuga ni ndoka kuhewa mushara tondu ni ngoretwo kwaya-ini ni kwirutira merutagira kuma muthenya uria maiguithanirie na mathaa maria maiguithanirie ma kwiruta na gucoka guka hindi ya service o ira yothe ingikorwo kuo magikondo ucio matari na itheru ona hanini ni mwito na ni undu ucio mundu wititwo agacaka akoria ati eno njitite anjitanjirire atia anjirire ndagwita na ndakuhe kiheo giki no ni ukuruta wira wa gukiageria gukirungaria agetha kingocithagie na ni undu ucio ni habataraga thogora kwaya thogora muno tondu riri hena mathaa maku ukwirutira wirutire we mwene na witikirie ciega ciaku ciothe cia mwiri ati ni wewe mwini wa kwaya ucoke wirutire uthiage practice na botaru nu ona uria shaitani enda kumugia haha tondu ni thu ya wini na ni mwacoka moina wega muno actually muno Ngai aromurathima hena thogora murutite nigetha mukinye akuga riu twi tayari na mwalimu igwe bio na confidence ati no murugame riu na mu present rwimbo ni undu ucio he thogora na nikionaga andu aingi matigwitikira guka kwaya tondu matikwenda kuriha thogora ucio no nake uyu urariha thogora ucio atigagwo mukenu satisfied akaiguaga nie ni ndeka uria kwagirire na agithiona toro kana tumawira turia tungi tono kuri kinya hindi athie wira ungi akaiguaga wega tukwenda kuingira thiini wa kwaya niki tukwenda gukorwo turi akwaya niki nigetha riri tutuikaga akuguciriria gukorwo ho kwa Ngai tondu Ngai ri aikurukaga rugoco-ini rwa andu ake riria maraina niguo Ngai yukaga ona we biu ngerora mwendo wakwa thiini wa Mwathani riria kwaya inite wega togwo ina hato twakira ithuothe twagega twathikiriria twaguciririo ni uiguaga wega no kaigua Ngai ni hindi araguikurukira ni undu ucio riria kwina uini thiini wa kwaya nitumenyaga ni Ngai tureta nigetha ukoke akorwo na ithui tutananjiriria acoke atware na ithui hindi ya magongona maria turaruta na acoke arikanirie na ithui ona twainuka tuthie tukiinaga nyimbo iria kwaya itutongoririe kuina nyimbo kana uini ri ukoragwo wina ki ukoragwo wina ndawa ya ngoro rwimbo ni ndawa ya ngoro na mundu wothe wina kieha angigwa akiinirwo kana rwimbo rumumururuke mundu ucio ni kuhona ahonaga ni andu aingi muno ona mamenyanite na Mwathani na makahonoka ni undu wa uini he mutumia umwe wari muini wa kwaya no agithiaga kuhurira nguo ruwi agithie to ni muini wa kwaya athiaga akiinaga nyimbo cia kwaya agacoka ahura nguo agicoka kwambata muciara hitukira hau agoka akiinaga na mundu umwe ni acokire akiuga ni ekwenda kwarira mutumia ucio aikimwihe rugano rwa uini na nyimbo iria nake akimwira ni hindi ria yothe ogeraga ha ugiikuruka na ugicoka nyamba gutigora ndireka njigwe rwimbo ruo raina na ni ruo rwa nguciriria mutumia mwega akimwoira akimutwara kanitha-ini agituika mundu wa Ngai na agicoka kuimbiriria mbeu iyo ya uini ni omisheni niguo ugiraga andu kuria mari na uini witikiritwo ni to andu no witikiritwo kinya ni nyamu ndika ni oi mungeina wega magui me hau magui ona gitari bata na maundu mangi rwimbo rwekirwo ngui ikaga matuguo uri warora uguo waina ngui ona ria tuonaga muthuri ho ukamaga ng'ombe mwikayagira akiinaga na wekaruta iria ringi nake akwe heu nendete kira iria riri ni ringi ma tondu ng'ombe ira arakama akiinaga nayo ekaigwa no ikuruta iria uhoro ucio ni uhoro wa magegania rwimbo ni murata wa kinya nyamu kinya rera Daudi ainaga wiki arora kuria weru-ini rwa irio rirathi akaina okona iria tari kukena rirakena ni undu wa kuigua nyimbo ucio tona no rirakigwetwo ni undu ucio ni hindi iria turaina na muno thiini wa kwaya tuhotaga kuruta uira
wa uria tuine na Ngai na uria turenda kwirira Ngai na uria turambararia ritwa ria Ngai na uria Ngai atwikite maundu manene na mautugi tugwetagira hau haha ingikwira muthuri ng'ania na ndugetigire ndigugwita ndikwenda uconoke no ingikwira tarugama utwire uria Ngai agwikiire no wone mundu ambiria kuona ndamwika uru muno no ingimwira rugama tuine rwimbo rwiro nie ningwenda Ngai umenyege ningenaga muno niwe mundu ucio githende kuina githetiguo kuguo rwimbo ni rututeithagia na nikio kwaya ya bata muno ni turuteithagia kuruta uira ona kuga nie riu ndi wa Jesu wake oma no ingikwira uyo horo ucio na mugambo waku tahe uria muhutanitie na mwathani ni ukuona mundu akiambiria gwithwa mutwe na kuri nguga atia no tamwire reke tuine Jesu ni murethi ukona mundu ucio nietikira uguo roiga eno horo ucio thiini wake wikuo ni deposited ni Ngai uhoro ucio wikuo no niahingagwo rurimi hindi ya kwaria no through rwimbo mundu ucio akoimbura uria mahutanitie na mwathani no uria Ngai amwikite ona okorwo ndukwendaga tumenye tukamenya tondu riu rwimbo rwekirwo ciugo icio ni kuma ngoro-ini yaku to cikuo no kanua gagiteithia ni undu ucio kwaya ni ngatho tondu mututeithagia kuruta uira wa uria riu ndi wa Jesu wake oma nake ni wakwa kuna kwanja riu mwagiritie to gujugire kwaya ni gikundi gicokaniririo hamwe nigetha kirutwo kuina wega na notes o nyimbo iria cikuo cimandiko-ini ma Ngai ni mututeithagia muno kuhota kuruta uira wa uria tuhutanitie na mwathani Ngai arotuma kwaya iture riu ri tukiina no muhaka gukorwo kwina mugambo urabatarania ni undu ucio mundu ni kwehe eheanaga nigetha mugambo wake uthondekwo undu ungi uhana oto kuhana mugambo wa raika to nio mambiririe kuina haria kabere na nitumenyaga horo ucio thiini wa mandiko ma Ngai ati Ngai na gikundi kia iguru toguo njugire gikundi kirutite na gikarutwo kuina wega na kugwetaga maundu manene ma uhinya maria Ngai aneka na maria urenda Ngai eke na njira ingi ona aria matoi kuhoya gwakinya rwimbo ni ahoyaga na njira ya rwimbo ni undu ucio kwi mundu ukaga kanitha to tigetha ati uigwe ni arahoya twerana ati mundu wothe riu ni aturie marua hoe wihoere ndikwenda kumwithia moko o hindi ingi ningi ndikae kumuconora no ni uhuthu muno gukorwo hahe mundu utari uratumura kanua gake kuhoya arute ciugo ere Ngai undu no riria gwakinya rwimbo kwa tutongoria irwe kuina rwimbo mundu ucio akarugama na akambiria kuina ciugo icio cia rwimbo ru nyimbo ti njega wini ti mwega especially utongoretio ni kwaya tondu ni tumaga rwimbo rugie mucamo ni wega tondu wa gutuma tuone ati no tuhote kuona ciugo cia kwira Ngai na tumwire Ngai ni ngatho ni undu wa umbi waku Ngai ni ngatho ni undu wa uhinya waku Ngai ni ngatho tondu wewe mukaru Ngai ni ngatho tondu yuritwo ni riri Ngai wi ngatho tondu yuritwo ni muoyo na mubango mwega wi Ngai wa mubango nduri Ngai wikaga maundu o uguo matari macokanirie wega riu ri no tangigitikira kuina korwo aheo mweke kana meturanire na aria angi mathondekwo acoke kuinagira mwathani mundu o wothe kuringana na mwandiki wa thaburi ututhomeirwo wega ni gitau 150 ni atiriri mundu wothe na kindu giothe ki muoyo ri nikibatie gwika atia kuinira Ngai ni nundu ucio wewe igwire aukiugwa ni ndaigwa ndi muoyo na ndikuona andu aku matio umothe matiukite tondu matikire guko na matingigwera turoiga ndirariria andu me muoyo na ndiho twi muoyo angĩkorwo wi muoyo na ni ndi muoyo mandiko maroiga ati kindu nongegwa gukinyirirwo kindu andu ni magwetetwo kinya riu tugathie gwi kindu runyeki rugitamba ihwa rigikura muti ugikura irio kuhanda igithie na mbere mahiu maria twinamo kinya nie mwene ni tubatie gucokeria kuinira Ngai let everything that has got life praise the Lord sing to the Lord reke kindu giothe na mundu wothe wi muoyo riu ri tondu ni waigwa wega wa uini ni tondu noho uri hota kurutira wira
we uhonokete na ni wahinya kuruta wira niho ri hota kuhoya na kwiiturura maundu maria makuhinyiriirie na ndungihota kwira andu guoka rwimbo ni ukuhota kumuiga na kwiiturura no gacoka kuona ni wakinyira Ngai tondu Ngai ni ageikurukire hau ekuhoyagirwo na hau ona ti kuhoerwo hau ekuinagirwo tondu kuinari ni nyimbo cikiri na ciugo cia goro muno tukuina niki tukuina nigetha twambararie ritwa ria Jehova Ngai ni undu wa maundu maria ekite na ni tutwikaga specific tukamwira mwathani ndirakuinira tondu wa no ningukwambararia ni ndagutia ni undu wa maundu maria mothe unjikire na ni ngukwihoka ni undu wa maundu maria mena guku mbere yakwa tukiendaga kuthie kwaya nigetha turutwo we gucokaniria migambo na otoria mwalimu arutaga aya ni moyo muno mwalimu tonda na gituika mwalimu wa kwaya arutaga wira munene muno nungirora noti iri ikorwo ciandikitwo ihana tuminyongoro tumigonye uguo niho uhoro uri wa migambo ciugo ciho no tu ni tugaga ciugo icio cikwendwo ciume na thauti iriku na nituonaga andu ani afange kaingi korwo meraini ina kwina soprano kwina alto kwina tena kwina bass na nicoka ikerwo tena 1 bass 1 bass 2 kulingana na uria andu maigana na uria rwimbo ruhana na andu acio ni aingi muno to taru ni muingihite muno Ngai amurathime no ni turona arume tutiri turoka wega no riu ni meguka ni maraigwa ni marona wega wa uini egithi hau ingithie no hote gukinyira Ngai wegega na ndirwo kai wa kiyungururia tondu ciugo icio cirwimbo-ini nicio ciaku na ndugukiina wiki ohoro ucio ni mwega muno makeria tondu Ngai witu ni okaga na agathikiriria na ni undu ucio ni kuri indo iria ibataranagia Daudi aroiga atiri inira Jehova na inanda na thani cia na inanda cia mugeto na thani iria iguthagwo ikaruta thauti na ndarama na turingaringa ni ciuke andu ani marabatario ni indo icio ciothe tondu to migambo tu ya kanua ni marabatario ni kinanda kiega hihi kana giki gitiunwo wega kiheo nguvu hinya uria ubataranitie nigetha migambo yumage wega ni undu ucio rira turamateithia toguo twamahe indo icio to cia guthie ngendo na ni wega to ni wega mathie makone umbi wa Ngai nigetha makiina maugage kweli ni nyonete na ndirariho no muno ri ni mekwenda equipment Daudi ugite inrai Ngai mukihuraga ihembe mukihuraga thani ni igambaga wega mukihuaga mituriru na inanda koguo uini nigetha wagire ni ubataragio ni maundu macio riria turagiteithia kwaya no ithio tureteithia tondu riria matutongoria ni matutwaraga akuhe na Ngai uini ri ni urithu uini withu kuma okuria iguru kwa Ngai to ni kuo kwambiriirio horo wa uini ndimwirire araika mainagira Ngai muno ona titamahotaga kumwariria no kuina mainaga makiugaga we mutharu guthera niwe we Ngai gaturumeka Ngai Jesu Kristo gaturumeka Ngai niwe wathire makaina nyimbo ina migambo miega na ni twiritwo nacio me iguru no maraina nyimbo njega riu ri uini withu naya ni moi Saitani ucio etagwo Lucifer ekuria iguru aigua Ngai uria arainirwo na igua wega uria wirwimbo-ini ruu no uria noti iratwarana wega na migambo no uria ini magwatirie mayuritwo ni roho wa Ngai makiina akigua uiru mutikajuria arutire uiru ku no ni athurire uiru torona Kaini akiuraga muru wa nyina Habili ri ni kuonete gukiuraga no mbere yo no githe twamuragire maundu mane makoragwo kuo ungiaga kuteithio ni Ngai andu acio mundu gwetwo Lucifer agetuika wa kurwa na uini na akinyitwo ni wiru akiuga why not me niki gikugiria nie nduike ne nie ndirainirwo uguo na tugikaraga guku na Ngai kaya Ngai ariki atuika noe wiki uragwetwo nyimbo-ini ici akinyitwo ni wiru na Ngai ndu wa itumi ciake ndamuragire amurire nawe we kunyitwo ni wiru guku tutingikarania nawe nie ndingikara the tulianire na ndwira rugoco ruria ndiragoco to ndikihota nie kwigoca riu oko ni waingirira ehera guku
akiharurukio guku thi agioka ena wiru ucio na haha ni kuri andu ti andu othe ona waigua ngikiuga ti andu othe makenagio ni kwaya aya amwe magioka korwo ihatikana na muno ni aragirio ringi ni muthuri we kana mutumia wake ni aragirio ni aronio ri wathie turieki wathie na ndukurikitie haha wathie practice na na ndutaraigwa kuguru kuguria kuragutura kutaraigwa rari ni mutwe kutararirikana niguo muguthiaga bara nene acoka atua ahotana mbare yo oka ningi agakora thina onge munene muno tondu niraigwa ringi ainaga soprano uria ungainaga tena uria ungainaga bass magitua kuina gugikanyitwo ati nie mugambo wakwa wingurani na woyo ungi makoro mambite gutahana collision iyo mwalimu wake ruta wira muritu muno no Ngai arokumio he muthuri umwe wale wakwa yakwa na ari kio muno na niguka ndiroka riu kurikia ari kio niwe watuikaga available niwe utaceragirwo niguka practice na niwe utatiraga ona Sunday no ari na thina muno wa noti ndamwirauga do akoga do kamwira ti uguo ndiroiga brother ndauga do akoga do riu rwimbo ona ndekatia no haka ruli fasha na ndikugiria aine tondu riu niwe ugiukire practice niwe most available niwe utaceragirwo ngamukiririria hani habataraga gukiraniriria kunene muno ona kuri angiamba gutiga korora mwalimu akiinithio to mwalimu abataraga kororwo muno nigetha agwika kaundu uguo ukamenya sign language amwe nao matahagwo shaitani ni okaga ho agataha mundu akarora ona ku no mwalimu enako ena guku riu ukarigwa atiriri niki gwekika agakorora mwalimu niki ni mbara ya noka haha na wiru wanoka kawe no ayo kenyitaga na ruwa unyitaga na ihenya ye aniguo ndindireirwo nie tikindu kihana uguo Ngai agiguteithia kuhoera maundu maria mangi uhoyagire kwaya ona noho kwaya ni nyingi hana ingira maundu ma waganu na ti necessary ati mundu to ni araina akorwo ni kwagira agirite muno ati we oregaga guka tondu ri wakinya kiwango gia kwagira aca tukaga ho tugathomboshana no gacagacaini ori ukona ni mundu ni athie akidiscover gawe mwene weaknesses ciake na potential ciake na maundu maria mangi angienda guthie akigaruragira o hau ni undu wa gukiraniriria kwaya ituraga ni undu wa gukiraniriria ngioka kurikia njuge atiriri Ngai aroguteithia nani andeithie nigetha riri o toguo kwaya cokanagiririo ni mwalimu akiririe na kirigiriro ati no mekwagira toguo ndanarakara ino yuma example njega muno mwalimu ndanarakara ndanamaruma no amwe ni marumanaga uri ungewirega kuruma kwaya yake kimeru muraina ata muramba ngatake ndikuririkana uria merirwo no ni amerire uguo ndramwira mwini u na inyino he magerio muno no moke kuma he mwalimu no moke kuma hari muruto no moke kuma hari muci na muthiriti guo Ngai atateithie muno tukihoya turirikanage kwaya ni undu wa bara icio ciukaga Ngai agituteithie muno tunyitane na twende kanitha witu makiria tari turorete kigiriro kia moko tukubatara kwaya kaina wega muno tuma support kibatara ninge gukinya hindi ya kuhingura kanitha witu turirikane kwaya itu muno tondu ingifasha kanitha wothe worship yothe ni yafasha tondu kwaya ti ya ku entertain ti ya gukenia andu tari gathenema geuka gwikwo hato ria tuskiti twikagwo ni kindu very serious ni uhoro wa worship ni rugoco ni uhoro wa kurehe Ngai hakuhe na andu ake ni uhoro wa gutuma ciugo iria mundu atarahota kuruta akiaria ciume urituini wa ngoro yake cikinyire Ngai ni handu hauka mundu akaigwa niho ekwitururira nigetha riri ngiri wa Ngai no hoti wake cithikionekanaga ni hindi iria turaina twiririkanagia atiriri giki ni kiheo kiria itagatigana nakio ona ndakua gitigathikwo ngithikwo ngathie nakio Bwana sifiwe nikio Ngai ningukorwo na maundu maingi muno no kiria Ngai nuka nakio riria ngakira ni rwimbo Bwana sifiwe
rũrĩmĩ rũrũ rwakira ngamoinĩra igũrũ. Mwathani atũteithie mũno. Paulo akĩarire kanitha wa Roma amerire ũrĩa mabatie gũikaranagia to gĩthomo rĩthomirwo, o mũndũ agĩtĩkĩraga na akĩonaga ũrĩa ũngĩ ena bata kũmũkĩra, ta ũrĩa soprano ĩngĩtigwo ĩiki, icio ingĩ ciothe mĩgambo ĩyo ĩngĩ yothe yagwo rwĩmbo rũu rũtingĩagĩra. Bass ĩngĩina ĩiki rwĩmbo kuma kĩa mbere kinya kĩa mũico rwĩmbo rũtingĩagĩra. Twĩna bata mũndũ na ũrĩa ũngĩ, reke tuonage mũndũ ũrĩa ũngĩ ena bata ta ũrĩa nĩ na bata, tũtikae gũcambania, tũtikae kũmenana, ke twendane tũnyitane, tondũ kuoya nĩ rũri rwa rũmwe rwa kanitha thĩinĩ wa worship, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Nĩ ciugo njega na ciugo cia goro, na ndĩretĩkia nĩ kũrĩ megũtũ join nĩ tondũ nĩ twarĩrio na twarĩrio nĩ mũndũ wĩna experience, nĩ tondũ rwĩmbo nĩ kĩhoti na tũngĩrũina wega nĩ rũringaga ciama. Na mahinda maya tũkũria kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tuoye mũhothi. 387 he ngoro ta yaku, 299 ici ngũru. Tũrũgama na igũrũ. He ngoro ta yaku